nĩ tũramenya nĩ ũmicĩte thamaki. Rĩu tũgagĩtheka arakĩnjĩra ona ti thamaki ta gũkũ ka drink kau nĩ aguti kau nĩ nderirwo aca kau nĩ ndĩramiss. Na tũgatheka ũguo. Koguo ũhoro ũcio ndũrarĩ mũhũthũ yamo yaitũ tondũ nĩ tũĩ nĩ ararĩtie na nĩ araragia wega. Uwe mũthuri ti agua mbũta mĩaka igana ũguo oratha keteke ngũrie mũheci kũmũrutĩra wĩra ona ũrĩ mũmenya rĩ rĩu ingĩambĩrĩria rũgano rũu rĩ nĩ no twage mahinda manene tondũ ndetha gwetha base nĩguo andũ makorwo makĩmenya gĩtire mũmbi Ng'arũ nĩkĩ tondũ kwĩna andũ moetu mũmbi wa ODM mũmbi wa Yala mũmbi wa Rĩmĩa no maita maingĩ ta rika rĩa Ngondo nĩ matingĩmenya wa Rĩmĩa kũrĩa mwena wa Thika gũkũ mũrĩ tuĩka atĩ nĩ mwamenyana na mũthuri ti Odinga no kautĩra wĩra kĩama kĩa ODM ũgatuĩka nominated no ũgacoka ũgathiĩ East Africa Legislative Assembly no gacoka gũkũ kũrĩa Capitol Hill kũrĩa Capitol Hill kũrĩa wabici yake ona ya kĩama betho ya kĩama Lavington ndamĩona na haha na gacoka ngamuona ona acerete no ko rĩngĩ no ko nĩ ndũramenya nĩ njũĩ atĩ ta rĩu ndageria gwetha ngũkoragwo ngĩruta mau nĩ ndageria gwetha ta rĩu ũgakora nginya gũkũ arare gwaku tau gũkũ nĩ gwaku mũciĩ for him or her to rest. Okay? So, our fraternity, that is ODM, studying the movie and this. Okay? Because the movie is ona korwo mĩario ndĩrathera mũno nĩ hĩndĩ ĩno mĩeri 6 mĩthiru acerete gwaku gũkũ Ndol na inyuĩ ta family nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Dr. FJ Ng'arũ arĩkia kũhurũka ngwe yokire rĩ nĩ rĩrĩa andũ tirita rĩa mbere gũka gwakwa no kwakuhĩria hanini nĩ oigire gwakwa nĩ okĩte maita maingĩ nĩ akũĩ no rĩu oka nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa Dr. Ng'arũ ũhoro wa mũciĩ wakwa na mũthuri ũcio rĩ ti niĩ ndambĩrĩirie aca mwambĩrĩria naku mathomaga na ndagĩtarĩ Njerimani mathomaga na ndagĩtarĩ akinyĩte mbere ya ndagĩtarĩ nake rĩrĩa mũnene wakwa akinyire kuo ahostirwo nĩ mũrũ wa nyina na Dr. Ng'arũ ũrĩa mũkũrũ Ng'arũ akorire magĩtana my brother na brother yake ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania tondũ hingo ĩyo rĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũgithĩ ndirakĩrĩithia mbũri na kũrĩa na Rumoro yake ĩyo tũtarĩ iratũ na tũtoĩ gũcanũra njuĩrĩ ndũgũ yao marutirie na kũu na marĩkia gĩthomo na macoka gũkũ ũrata wao ndwamatire mũno tondũ andũ nĩ matiganaga macoka na mathiĩ mawĩra tofauti mũrũ wa nyina ũyũ the late Dr. Buru Charles Miano acoka nake andĩkirwo wa Cotton Lint and Marketing Board chairman wakuo at one time warĩu Jaramogi no ona niĩ ndirĩ ndoka handũ in the scene rĩmwe my late brother in law makiuma Gina race ciana kũrĩa Embu mena chairman wake igwa gũtiarĩ Mombaraka njũria we mũciĩ the university hingo ndĩ mũrutwo na ndĩna twana twĩrĩ
tunini aka nioe murwa nyina ni araruta wira na guku Nairobi akajuria we mucie ni ndirokira hau na ciamani wakwa na ndarajira ciamani wake no na ni endete gacuru kario turugagira ni ngagira ucuru thutha wa kindu ta mathaa meriri my brother ino akaingira athie na hingo yo mathia ona kimacidis kinene ino kuma ngari iyo ni Jaramogi we mwene akatugwo ndi agithinji mari tumundu githinji wakwa mari tumundu tunini my brother ino akanjira riu ri ciamani arenda kwamba guthie handu angiteithiria ni ndakire ni mukuru ena kamukwanju ngamera nyumba ino nduri handu ta utoi mutware ni agutugeithia wega na githweri na icio ri ciathirira hau tondu ni bosi yake ya my brother in law my brother in law ni agwire na road accident 1986 na agikua na riu uhoro wa andu ciamani wake na andu aciangi ni wariganira hingo yo na ndikiri politics ni riria ndaingirire kanju 1998 ni uririkanaga hingo jogo ya miririe itinga kana gwathiria atia ni NDP ni itinga ni jogo ya miririe itinga no rikiraga na no ritiahorire rikiraga kuhora kwari undu tocio riu hingo yo ri ndimea na nioka function cia thirikari no tutinario ndu no ni akora mea mutumia tutigwicoka tu form Rainbow no ni ndajoinire Rainbow ndi mwena wake na ndoi ni wanyita ndanyita naki ya hotari nie ngeingira mwena wa secretariat ya LDP Liberal Democratic Party na thirikari na MOU ni gwetanwo uria gwetanirwo na ndagerio muno ni andu amwena wa aria maumite na kuria tumite niguo rimwe turi na ministers ya yangi handu twarikia wira uria twarutaga anjuririe mumbire twariri ngaruri hari ngaru ndoi brother yake uguo ndakwira are you related akejori uguo ngimwira how you are their younger sister or something ngimwira acha ucio ngaru ni muthuri wakwa kejoria what na nduri wanjira ngimuria ndagikwiraga na tu urutaga wira nake ingiakwirire hingo eyo ndunginyonaga as a professional ungiciragia ni urata wa urata ucio wanyu utumaga ngurutire wira o hau na hau akinjira call him ngikihurira ngaru ngimwira ari waziri wa barabara ngimwira waziri ni arenda gukwariria no uria thuri agikuyu macokagia kijuria waziri uriku ngimwira ndagugikwira ni wewe oya thimu for the next probably 40 minutes maririe na Kijerimani ngiona ni mekuninira airtime ngimwira we nukuninira airtime na nduje niguo njikagirira atubesha tunini ya wira-ini makirikania horirie thimu agicoka hare twaikarite na yangi akimoria do you know I was talking to tondu arakiaria na gikwao ri akiuga no I was talking to Mobi's husband makijuria are you married to a German ngimwira no he's a Kikuyu riu ndeto ciambiriirie hau gicokia gihana riu tadacokia urata wao na kwaraniria na ngaru ni undu wa kiwira so rugano ruhana uguo ni horo riu ni gicoka riu kuruta na we ni uri tuthomaga kirikaniro nawe
Ngai ndekaga maundu mamwe matari mubango-ini wake na wira witu uria munene ni wa kubanga kuria laini no ri ni ndaingirio gatagati kayo niki so ni nyonaga ndurete njitikitie ati nie ti nie ndari wa guthukia urata ucio wa tene tondu wambiririo itariho na wira wakwa oria utuikaga mutangathi mwega guku kwa Inoro ona ndiramenya uikarite guku miaka yo yothe niki na niguo nyumba cia mohoro ire nyingi no uri convinced gitumi ya guikara guku. I took it that way na andu aingi mati understandaga niki no ni grace ya Ngai gukuhe gugutaukiria gugutaurira ati wina wira munene tiga waku handu nyitiriire ni undu wa position yori thank you riu muthenya wira ni ndakuhurire na ngacokia ngatho tondu ni twaitie horo na no ndakuritie kiuria kiuga kiumia githiru ngikuria ndiraigua no kinjira gutie na thina no ira twina njenga ndakuria ndukage na thina ona kwenda kaurugari gwiciria no technician ya ukirora bice kuna gathina oro kanini uhoro ige mainie na twina njenga twaingirari kwina njuku icio ira rucini ndakinyete tene ntufoza uguka tene no tene wari ndiramenyete tondu wanjuria ndirakwirire is true no ru ndakinya kindu themwe to niginyaga rimwe tene kai kindu ta themwe na kindu uguo njenga nake arokire kindu ngucia thaitho twigitigaria rutururania kangata nake ni aroka no governor nake ni aratuceragira ndiona ngerikirwo ni andu message ati baba ni athire na ndiu ni kindu maranyandikagira ta tangikuta wira gwake marakinyandikagira message na ndakuhurira ndakuhurira no rakinjira confirmed riu na kira ndirekirira wanjiri mundu wothe uranyandikagira ndamwandikagira yes riu ndera matinda makinyandikira na even some WhatsApp group twikoragwo twinacio so uramenyire ni ahuruka thaa cigana maybe thaa imwe na kindu ya rucini yeah so how ni thimu rahurirwo kana ndeto icio turerwo arahurukiire India niguo kuri tondu ndeto irari nyingi muno kurai na korokoro nyingi muno arari India na thibitari yo ri arari ri ni thibitari wikaine na ni uwi hari muiritu wake worite maitho na ni undu wa thibitari uguthondeka muiritu ucio na riu nionaga mari na wihoko ati clot yo arari na tondu riu no njuge na confidence tondu andu maroragia ni kwararwarite gukerwo maundu maingi no arari na clot kuguru na ta mweri kana iri mithiru hari handu onekirio hiki-ini agithie na kamukwanju ni tuonire na uria andu makimekaga kura kwa Dielo mamekaga fani muthuri riu ni athie na kamukwanju miaka no mingi riu tondu ta tou uguo ate ukuru no takigaragaro ma kwari ni undu wa clot yo ikuguru ni kura muthumburite ihinda kuracoka gukionekana ari na clot ingi iri mutwe na ndangithinjwo riu athia niguo dissolve slowly na as far as riu turakiwe ni ati ni ra dissolve kaga na riu kuratuika ni aroimite na agathie walk riu mundu wagiukira na ikira gauni athie atembe compound ya thibitari ri
ti mundu urakiagira na hari andu aingi muno araririe rucini ru tondu ari bata na kurora ni arari bata muno na kurora kona na gutiri kona ya bururi uyu atari andu o hau noho arinyitirwo ni ra confirmirwo ni heart attack riu kuma nja kuri arawokagira na kuingirio thibitari ndagika nyinyi muno kuratuika ni ahunguka ngoro ni yahora na kiundu kiu eti kinini mundu mukwaritie rucini aria marakiaritie nake rucini ru tudamahuriire tondu kuria ni muthenya hanini eni ndo makoragwo mbere okay yeah riu ni agwano na royo na araracwo thiini wa ICU aca ndanakinya kuu okay agwa within compound ya thibitari ni kure kuokaga ni turamuona mena bodyguard wake mundu ucio no umwe witu wa staff aria turutaga wira closely so ni kuonania ni cardiac arrest tutiko wametana githungu ri ni ukumita uguo no ndirageria kumita na gikwe ati ni ngoro irarugamire ngoro ni yakirugama kuguo aradikirwo ndariho ni naingirio kuria thiini ni marakigeririe no kumurisuscitate okay riu hindi ni rio hari unduire wa mujaruo guthiaga atia hari kuheana ndumiriri yake kuo umenya ri kuuri darari moko-ini maja uguo rauga majaruo arari o moko-ini ma thirikari na ni wega tucokage kirathi hamwe nawe any retired president any na toguku is an international standard vice president any prime minister ndatangathagwo ni family angihuruka ona mangimenya ni moi no wira wao ni kumenyithia thirikari tondu the sitting president ni wotangathaga na nikio ndirakwiraga na ndukanguot tondu hindi iyo president ara announce ni ndirakwirire ni hekugia na mubango wa gutangatha uguo niguo guthiaga ndioi kana ni tuthomaga turi o haha riu munene wa kou ni undu ni murata wake muno na no mamwetheire thibitari iyo ni undu wa mwiritu wake uyu Mondi prime minister wa India ni arerirwo ni thibitari na aratuma andu ake na ambassador wa Kenya arakinya urio na uria munyire mundu urutite wira munene mwega wa kuhando uguo kurahanaga riu marakiambiriria protocol iria ciagiriire ni warahurire thimu guku u ambassador acha kana prime minister Modi wa India of course barozi akiriho riu icio ingi wira ucio ngirutagwo ni thirikari au niho uraiguaga president wa guku akiuga ni maririe na thirikari ya kou na ya mwira wira wa kou ni mekuruta matikagie na thina niguo thai cia gukinya cia gutangatha ni uronire arambire guthie mucii niguo atangathe makiri hamwe ni protocols itumagirwo ona korwo no uririkane ni nyendaga kuririkania andu Moi retired president nake akuire family riho no matingetangatha ni president Uhuru wa hingo watangathire retired president Kibaki akua na family yake yariho
na nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ matiatangathire mahũrĩire the sitting president then atangathe tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na ũcio nĩ mũtugo ũhingagio thĩ yothe. Nĩ ngũcoka gũkũrĩhia gũgũthomithia. No ndũ nani ũthomithagia nĩguo ũthomithia andũ. Nĩ ndatĩkĩra. Rĩu kuguo the sitting president announces gĩkuũ. Nĩwe andũ acio me hau igũrũ ona vice president kũrĩ icio tirie nĩkĩo wanjũria rĩa mbere ndakwĩrire icio nacio wathoma kũ ngĩkwĩra icio cia social media tigana nacio kũngĩhanĩka ũndũ nĩ harĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtangatha. Rĩu president nĩagĩthiĩ nĩ maria na family he andũ marenda mũno gũthererio 72 hours tondũ andũ marauga ĩhĩ kũringana nĩ tũngĩaheo ihinda rĩa kũrĩra tũiganie. Ũhoro ũcio nĩ ũrehete jamu nĩ ũndũ wa gĩkwao nĩ gũtirĩ andũ matarĩ gĩkwao ona kwanyu nĩ mũrĩ gĩkwanyu. No ũguo nĩguo endaga. So will no ti tondũ nĩ aroĩ nĩ agũkua kana ũrĩa mũndũ akiugaga ingĩgakua. Ũguo nĩguo oigĩte ona nĩonanĩtie harĩa akwenda gũthikwo next harĩ nyina tondũ nyina athikirwo arĩ detention. Rĩu akaiga ndũgũ yao na nyina ĩgũcokera hau na nĩ akamũricibu kũu igũrũ mena ithe na mũriũ tondũ mathikĩtwo hamwe. Karoi no ahurũke kana ũrĩa mũndũ ebangaga tũmaũndũ twake. Nũĩ kwĩbanga ti ũhoro mũũru. Kwĩbanga ti ũhoro mũũru. No na gũkũ gwitũ andũ meguoya mũno wa kwĩbanga. Baba he mũthuri wa na kũu kwanyu wĩrigĩte kũhurũka ona kĩririkano gĩake kiuma kĩa ũmũthĩ wĩtagwo the former MP wa Tetu AFT Nyamũ. Ni na kĩririkano kĩu kĩaringana na kĩũndũ kĩa ũmũthĩ rĩu no tũgũkĩmenya ũrĩa gĩgũkorektwo kaĩ we wĩra wake arĩkia kũhurũka warutirwo na mathaa maigana. Anga orotete ngathuria ngatano na acinwo mũthenya ũcio. Ti mũthenya acinirwo in less than 3 hours after his death. Andũ nĩ bebangaga rĩu ona harĩ ũngĩ njũĩ na hau haitũ nake we kremetirwo na mathaa ta matatũ ũguo. Na chairman wanyu gũkũ nĩ mũrata wake acokaga kwĩrwo mũndũ arĩ mũhu arĩkĩtie gũcinwo. Andũ nĩ marebanga na nĩ wega no ndarora ta mũndũ ũikaranĩtie na mũnene wakwa mĩaka 20 na plus hakuhĩ na 5 ũndũ ũcio ndĩrona ta arendaga kũruta andũ a kuma kwao atĩ no break maũndũ mamwe matũraga mohete andũ handũ hamwe makarĩra mweri na no makĩrie. No ti akenu nĩ ũhoro ũcio ti akenu. Nĩ mangĩendire kũmũkũngũĩra wega. Na ithuĩ ta kĩama no tũngĩanoga tondũ rĩu tũngĩamũthiũrũrũkia kaunti kũrĩa tũkĩrĩ hinya acio mauge nake nĩ arehwo gũkũ we nĩ aratũcebire maũndũ maingĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Mũmbi Odinga araina fanatical support tondũ maũvaranire nginya security ya airport gwacenjio tondũ kũringana na twaitie mũthenya wa ira nawe wajĩte kũricibwo actually na Kenya Airways to be congratulated for once Kenya Airways nĩigire mathaa nĩacereirwo hanini tũkĩrĩtwo mathaa igĩrĩ na nuthu nĩ makinyire wega ũhoro ũrĩa uma wa bata nĩ atĩ makinyire
Okay, auma kinya airport, aume airport, atwarwo ri afagwo. Ito ndu mwire kurigana ora rokete ri, to nginya ora mwire ukibangwo athie thiini wa parliament. Then acokio ri. Then rucio tumurokie. Kurari ate atatuhe horo. Aca ogwo andu maraigite ni makumuriceive mamutware ri na arehwo parliament nikuo andu mararitwo magwika public viewing riu umuthi umuthi no ni wonire rucini ona airport ni remire ndu ingikiuma riera-ini ona gutire kindu ati wiki ati ni no guo nyuma haria andu mathire gutingiragwo na ni matwikire overwhelmed riu ona gucenjia ati bunge andu matingeiganira gucenjirio ni ndire iria yonekire gatagati ka airport ona kuoneka ona rinda ngitwarwo agukihitukira kuna thaa kenda ndikinyia ngatha inyanya na andu mahota kumukora nginya ri magukimwetereire kuo nirio gucenjirio riu gwacenjio gwatuika guthio Kasarani andu ari rio mathire kumuthondekera Kasarani ariftirwo na chopa okorwo ndunamenya gukiri undu muru ndoiga acio ukiri horo wama ndu tukorio na ithu tuma na njenga tondu naturirie atiriri ona tukwendaga ndu ithu tugwiciragia tukimwonera ri na njenga riu gia thongoma no twerwo atiriri ni akwiyariftwo kuma airport atwarwo Kasarani nitwirirwo guo riu mecira maitu tha muno watheria ri maeriftwo matwarwo ku riu kiu nikio tukuragia atiriri kuringana na twe mwiri ugukite ndungikorwo wi muthondeke ikuonwo ni andu riu kiuria kiuma eguthondekwo atia eguthondekerwo barai uguo ndakwira riu ri matwarwo macemania na mwiri kuria kuni kwa kuhumbagirwo nguo bo uria we mathondekaga ri ni mathondekire acoka na andu ni maigania kumuona kweli ni igana tiga tumwago ati ni tuma Kasarani andu ni mahota kumuona enough wetha icio nini na andu aria moima kuo no the fact ati aria mamuona ni mamuona gugikinya thaa ingi ni gwakiria wega muno na inegene riathira andu yuma ni grieving ni kucaka yaku either kan ndamuona no ndona mwiri niguo uria ona ko ndina mukuhiria niguo ucio uria wona ni uga ni ndamuona no ukirora we na maitho ma moge tondu ni njui ni uthomaga na maitho moge ri maroiga atiriri na niwe ni njiguaga gikwao ati muturite mumuthurite riu ahana uguo ri murakimwendera ki gatari wao ona rucio we ni mako na kuria Githumo ni macenjia venue onao marari mathie stadium ni arema magatwara kiria mamboleo tondu ni kiwanja kiarie na no maramenyererwo tondu ni maroiga nakuo no mamuoe na mathie na maguru utuku mugima uria mekugite na mekumuoya guku na maguru mati uhoro wa 72 hours biara karu maroiga nio maturaga nake na mutikora mahe mweke matirona matire marathererwa ati niwe urenda guthi kwa mathaa 72 matanathira ndeto ciitira ni moi riu kiria marakara mao ri ni ati riu mwina bata nake muno kuri we kurio aria maturaga nake riu eko ndagicokio ri riu rucio ni akarutwo kuwa tuthi karia Nyayo Stadium tukuna ko itwaki liftirwo riu kurigana watu no umuthi ri njira iria ikuru riu tondu no ya andu no makiuhiga no gukambiririo tene tu ni nderwo ni munene wakwa Njugu no nginya tukiroka rucio ni undu wa ukiumagaria baba riu then gukirike iruga ria bururi muthenya wa rucio
nä agatwarwo Githumo o rũciũ rũciũ nĩ tũgathiĩ Githumo mwarĩkia Nyayo Stadium tũgathiĩ na rĩu mũndũ mocarĩkana mũciĩ mira ciao rĩ hau ndĩrakwĩra kũrathondekwo gwĩtagwo mamboleo rĩu hau nĩho hagakorwo hana Kasarani ũmũthĩ no atinde viewing macoke mamũinũkie gwake rĩu ararĩ mũciĩ kũrĩa gwa ithe kana gwake mũciĩ Kang'o kwa Aca ararĩ mũciĩ wake wa Githumo gwacoke rĩu mũthenya ũcio ũngĩ wa mathiko nĩguo makoima kũu na magũrũ na ngari no reke tũtige kuuga tondũ tũtiũĩ na kũu nao maroiga magathiĩ na njĩra ĩrĩkũ kũratuĩkĩte gũthiĩ na ngari na nĩ kuma Githumo nginya Bondo we nĩ ta kuma hakuhĩ Nairobi nginya Murang'a marenda kũmũkua magũrũ ndiũĩ reke rĩu ngwĩciria harĩ mĩbango ĩngĩ ĩgũkĩbangwo twakĩariftirwo o rĩngĩ ũrĩa marĩenda rĩu naguo ũcio nĩ kanitha wa nĩ ũgathiĩ mathiko kũruga nĩ ACK na ũndũire wake aca nĩ kanitha wa ACK ũrĩ in charge nĩrĩo mathiko kuoguo nao magekĩrwo kũ marĩ Kang'o ka Jaramogi haha ithe athikwo na nyina na mũriũ mũriũ athikĩtwo na harĩ andũ angĩ a bamĩrĩ mathikĩtwo ho kwa andũ maraugaga atĩ nĩ tarendaga gũthikwo Karen no nani no nduĩragia onawe nĩ njũĩ nĩ maũndũ make nĩ mageragia gwethwo mũno no matiethagwo atĩ nĩguo mathondekwo magũthũkĩrĩria niĩ ngũgĩthũkia nĩkĩ aca makoragwo marĩ magũthũyũrũ gwĩka atĩ gũthũkia methagwo marĩ magũthũkia we nĩ arekire gĩtĩo nĩ gũtiga andĩkĩte tondũ handũ hau atirangĩrĩ hahũthũ maũndũ mothe marekĩka nĩ marĩa arandĩkĩte ona nĩonanĩtie harĩ athuri maroiga ithuĩ nĩ tũĩ nĩ haha na haha nĩagwakĩrwo mausoleum ta ithe kana ũcio nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩbamĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa thutha no ũhoro wa gũthikwo nĩguo tũraria rĩu koguo morning ĩgathira Sunday Wednesday ona thikwo kayo nĩ national president yaheanire thikũ 7 ici cia Sunday nĩ cia mathaa 72 hatikĩrĩ igĩtigarĩte na icio from Wednesday to Wednesday federal no igũgĩikara ikĩrĩ o ũrĩa cierirwo hihi nĩguo tũkorwo ũngĩrwo tarĩrie mũthuri ti Odinga na kiugo kĩmwe ngũmũtarĩria mũthuri ũrahanaga atĩa niĩ ndĩ maũndũ make maingĩ njũĩ mariku mohoro wa gũkorwo arĩ mũndũ wendete bũrũri ũyũ mũno na ũhoro wa kũmĩrĩria gwake na ũrĩa etĩkĩtie atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkarũgama na magũrũ maguo mũthenya ũmwe no rĩu ũgakĩrũgama atarĩ muoyo-inĩ ũyũ no niĩ kĩrĩa batho tanathiĩ mũno rĩ Michael Njenga you are very smart aranyonera kũ harĩa ndũrĩ hau thutha ndĩramũgeithia anjĩra nĩ marakwĩrorera mbere mũtumia wake anjĩra na arĩ na kaũndũ gakwa tũraga njĩragĩra ũmwĩre oke niĩ nĩ njũĩ gũkima na kũruga ũcũrũ rĩmwe rĩ 2007 rĩrĩa kwarĩ na kĩũndũ gĩtahana rĩ na nĩ tuoĩ hingo ĩyo ngaheha nĩoĩ ithuĩ nĩ tuoĩ nĩ akũingĩra ndamũririe we ũkĩũria tondũ na gĩtĩo ngĩmwĩra tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkuoya rĩ na nĩũĩ
nĩ ũhĩngĩcanĩte na andũ aingĩ especially a kuma na mwena ũrĩa ngoragwo na kũrĩa gwitũ rĩ, waingĩra rĩ, andũ acio rĩ, ũgwĩka atĩa nao? Nĩwe kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno. Ona niĩ kwĩna mũmemerekia wa gũkũ wa redio yao ya Ramogi, ndiũĩ kana nĩ atũraga, ndũĩ nĩtwakĩingĩhire. Ndamũririe atĩrĩrĩ, mũthĩ angĩkorwo atarĩ ho rĩ, ĩmwĩciragia atĩa? Akĩnjĩra rĩu we ndũrĩ mũndũ mwaka, kĩu ti kĩũria ũbatiĩ kũĩũria. Nĩguo anjĩrire. Niĩ nĩ ndamũririe, na ndamũririe we mwene, ngĩmwĩra rĩu rĩ, yani ũhoro ta maũndũ marĩa tuona ũmũthĩ nĩ athamaka na nĩ ahĩta, rĩu egwĩka atĩa na rũrĩrĩ rwake? Tiga rũrĩrĩ rwake, aya matũrĩte mamwĩkĩte magegania marĩa agereire, niĩ ũguo nĩguo ndamũragia, tondũ nĩ agereire magegania-inĩ, onawe ũĩ. Okay, betrayal, okorwo kũrĩ mũndũ betrayed bũrũri ũyũ as an individual, nekĩte wega nĩwe. Rĩu koguo hau nĩho ndamũririe, agũcokeria ngĩmũria rĩu na akĩenda kuona kana nĩ ndĩraria ũhoro wao, akĩnjũria tau, na niĩ na ndũrĩ tene ũkamũtarĩra, ngĩmenya tondũ ndĩkĩrĩ o wabici rĩ, na ndiugĩte atĩ aingĩra nĩ ngũbuta rĩ, ngĩmwĩra ng'ania mwana harana na ng'ania na nĩ njũĩ ng'ania nĩ mũharanĩte, ngĩmũtarĩra we o andũ baigana ũna, ngĩmũria na rĩu nĩ waingĩra na nĩ wehĩta, andũ aya mũkerana atĩa? Andorire akĩnjiguĩra tha mũno, tondũ kĩrĩa kĩragũthĩnia, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kumanagia na mũthenya ũcio ndĩrute ũndũ ũmwe, atĩ ndikae gũgetĩkĩra ona rĩ gũtuĩka ngombo ya marakara. Nĩ wanjĩrire na Gĩthũngũ. Akwĩra tena Gĩthũngũ? Akĩnjĩra Nyokuyu, anjĩtaga Nyokuyu. Never allow yourself to be a slave of anger. Because the person who annoyed you even forgot about it. But when you see him, you remember, you get bitter, you can't even breathe. You become a slave of that person. And especially you, your gender, you women, you know, you become a slave of church, you become a slave of, I don't know, marriage and love, and you stop being stupid. Yeah? Refuse to be a slave. Akĩnjĩra acio ũragweta rĩ, ona matiririkanaga we nĩũraririkana. Na niĩ njĩtĩkĩre gũtuĩka ngombo yao. It's not my priority. Ndaiguire njonokete. Na mũrĩnyue rĩ? Niĩ ingĩrendire kwaria rĩu kĩũndũ ta kĩu. Ngũthiĩ o wabici ngamwĩra ahe ndagĩka ciake 3. Tirĩ mwe kana merĩ kana matatũ, ona cia wĩra-inĩ andũ makandũma makanjĩra ici no ũkũhota. Ndĩrenda gũkuona tũrĩ ithuerĩ wabici, na ingĩkorwo nĩ ndeto icio kwaragia kũingĩre mũndũ ũngĩ ngakira. Harĩ andũ arĩa maramũkuhĩrĩirie rĩ, nĩ maronete ta arĩ mũrwaru mũno? Gũkũra nĩ aronekaga, no mĩaka itĩ ti mĩnini. Nĩ mĩingĩ. Ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga ũhoro wa mĩaka 70, na wakĩria hau no ũrĩa riugĩte. Nĩ bakshish. Na ruo na maũndũ maingĩ nĩ ũgũkururia mwĩrĩ. No still harĩ andũ ona marĩ na mĩaka nginya 100. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ twaragia ũhoro wa celebration twathiaga Mombasa cia ODM at 20. Na rĩu tũtiramenya tondũ amwe aitũ atwandĩkĩire marũa personal, andĩkagĩra mũndũ wa personal letter ma Mũmbi,
tugagu celebrate Mombatha tondu uri founder maundu ta macio guo na ni ukoretwo uri fan agacokanĩrĩria andũ na ti rũrĩrĩ rwa rwiki andũ akuma mbarimbari. Ta rĩu mũthenya ũcio ndagĩraga marũa makwa nĩ gwetĩtwo ũrĩa warĩ chairman wa mbere wĩtagwo Honorable Henry Koskei. Mũthuri ũcio ena makĩria ma mĩaka 90 na arũgamĩte ũguo straight na wamũrora ndamũririe nĩkĩ ũrĩaga ngĩnjĩra no gũkena tondũ arũgamĩte straight ta mũthigari miaka 90 nena 90 naku na nĩ njũĩ aingĩ andũ mena mĩaka ona mĩingĩ kũrĩa mũnene wakwa na nĩ mahĩtũkagia kũrĩ grace ya gũkũra ũrũgamĩte ũhana itimũ nĩ ũndũ wa mwathani. Tũgũboikiria hanini twĩna mheshimiwa Mumbi Ngaru na ningĩ nĩagĩkuorota wakorwo rĩ mũmbunge ya East Africa. Rĩu ĩyo yacokire gũka thutha gwathi atĩa tondũ nĩnjũĩ tũtikĩra mathaa maingĩ mũno na nĩnjũĩ no tũrĩhoera bũrũri ũrĩa tũkĩhoyaga guoka atĩa nĩwe wakũhũrĩra thimũ wamenya atĩ nĩ worotwo nĩ kĩama kĩa ODM gũthiĩ thĩinĩ wa mbunge ya East Africa? Nĩ kĩama kĩrutaga marĩtwa kuma kũrĩ puru yao magatwara mbunge magekĩra rĩu arĩa nominate campaign nĩguo mathurwo nĩ mbunge gĩakwa kĩarĩ gĩa gũcokerio ngatho nĩ ũndũ hingo itũ kĩama gitũ nĩkĩo kĩarĩ na mbunge aingĩ ĩno National Parliament, koguo position cia gũthiĩ yala twarĩ na 5 na kũrĩa ũritũ wa kĩama gitũ ũrĩ kwarĩ province 4 province hingo tũtiathiĩte new constitution ciarĩ province 4 mũnene akiuga gĩkĩ gĩa gatano tũgũkĩheana central na tũkũhe Mumbi tondũ na nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbunge ya kerĩ na ũngĩenda kũrora cira ũcio wa East Africa ada Anyang'i Nyong'o and 21 others nĩ ũkũngora ho tondũ ndarĩ ũmwe wara magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hingo ĩyo no nĩ ũndũ wa o marakara macio makoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ga thirikari ngĩaga gũthiĩ hingo ĩyo rĩu hingo ĩno akiuga space ĩyo ya gĩtĩ kĩa namba 5 gĩgũthiĩ central na akiuga nĩ kĩa Mumbi nayo abunge mwena witũ othe makiuga nĩguo hakĩrĩ fomu ciyũragio na gĩta ũrĩa warĩ executive director wa kĩama hingo ĩyo na marũa makwa ma nomination makĩandĩkwo na magĩtuĩka sealed no tũgathiĩ next year next year hau gatagatĩ-inĩ formula ya gũthurana ĩgĩcenjia gũgĩtuĩka no mũhaka mũndũ athuragwo nĩ ambunge gũkĩgĩa na gĩcanjama tondũ central githĩ matikĩrĩ na mũndũ wao na Mumbi tu wa kĩama gĩa central akĩamba kĩa itinga kĩa ODM twarĩ ODM hingo ĩyo rĩu gũkĩambĩrĩria gwĩkwo campaign kũu thĩinĩ andũ a gwitũ makĩona nĩ tũgũconorwo nĩ Mumbi nĩ ũndũ nĩ agũthurwo nĩ aya angĩ na ti witũ makĩnyitana magĩũka wabici ya prime minister makiuga twehererie Mumbi central matiroka kuga uteithio cane magĩthondeka formula makiuga twehererie Mumbi central kũrĩa ũkũmũtwara nĩkuo tũkũmũthurĩra nĩguo tũkĩnegotiate na province iria ingĩ tũkamera Mumbi arathurĩrwo kũrĩa ũkũmũtwara
mundu witũ nĩ ng'ania magĩũka makĩmwĩra ũguo akĩmacokeria atĩ ti wanyu agĩtheka na matiamenyire ũrĩa akiuga basi ngĩtuĩka nĩ ndarehwo Nairobi nĩ soko huru tondũ Nairobi no ũgĩthurwo na umĩte kũ gũkĩgĩa Agĩkũyũ a Nairobi makiuga matikareherwo ĩtagwo export kana import nĩ import onao nĩ marĩ Agĩkũyũ a Nairobi no arĩa matongoragia campaign ĩyo ndũĩ makoragwo marĩ the sitting member of parliament no makĩndutĩire wĩra mwega ngĩcoka atumia a ciama ingĩ ona arĩa marĩ a KANU makiuga Mũmbi nĩ witũ tũmũĩ harĩa arũgama na list cirathiũrũrũka mbunge ithuĩ tũrapiki Mũmbi arĩ candidate wa atumia tondũ nĩ tũĩ wĩra wake wa kĩama na thĩinĩ wa atumia na makĩra hingo ĩyo chairman wa KANU arĩ retired president Uhuru kĩmara ithuĩ tũgũthura Mũmbi hau tũtikwarĩrĩria ndathurirwo across parties ndarĩkia gũthurwo rĩ agĩkora chairman agĩkora mũndũ ũrĩrĩgĩte kũhurũka wĩtagwo Dalmas Otieno akĩmwĩra rĩu tondũ Mũmbi wanyu nĩ ahĩtũka rĩ atĩ Mũmbi wanyu tondũ Mũmbi wanyu nĩ akĩhĩtũka rĩ aria na andũ anyu matũthurĩre ũyũ ũngĩ erirwo atĩrĩrĩ Kikuyu moja inatosha tumechagua mama yenu arutina mũrĩhia so ndaingĩrire against wish ya andũ a Central na nĩ mandutĩire wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ mathire makiuga Mũmbi no onake no witũ o ũcio nowe wacokire kuga rĩu Mũmbi tũkũruta nake na nĩ njokagia ngatho cia mwanya harĩ retired president Uhuru wa Kenyatta tondũ ndathiĩ kũu ndekorire ndĩ Mũgĩkũyũ ndĩ nyiki na mũnene wakwa akĩnominate ndĩ wa mbere commission-inĩ ya kũu ĩrĩ hana ta cabinet na ndacoka nĩ ndaikarire thĩ na mũnene wakwa ngĩmũria rĩu rĩ ndĩrathiĩ mũcemanio-inĩ ngaigua kĩũria gĩkĩũrio atĩrĩrĩ what is Kenya's position on this issue position ya Kenya ndingĩgĩra kũrĩ we ngũgĩra kũrĩ kĩ the sitting president kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho rĩu ũkwenda ndute wĩra atĩa akirire atakũnegenera anjĩrire twagũtũmire kũu ũkarutĩre bũrũri wĩra na ũgũthiĩ kũrutĩra bũrũri wĩra na ũyũ aranjĩra ngarutĩre wĩra ũmenye akĩhĩtithio augire gũtirĩ mũndũ wa kĩama gitũ ũkoneka kĩ Kasarani na kũrĩa nĩnenehire na tigiti ndagatĩrwo na sitting arrangement ya gũkũ ya Yala rĩtwa rĩakwa rĩho ngĩmũhũrĩra thimũ marĩ Cape Town ngĩmwĩra ta nĩ ndĩrakĩiguire ũraugire gũtirĩ mũndũ wa kĩama gitũ ũgathiĩ swearing-inĩ ũkwenda atĩa na tigiti yakwa na mũkawa ndĩ nacio akĩnjĩra we twerani kũu ũrathiĩ kũruta wĩra wa bũrũri reke ngĩkwĩra ngĩmwĩra koguo ndũrĩ na thĩna anjĩrire wathiĩ kũrutĩra bũrũri wĩra ndiagĩũkire Kasarani ũrĩa tũbangagwo manjo ya kabicaka magamũtũmĩra South Africa na nĩ akandũmĩra nĩ njuko nĩ gũcukwo na mũthenya ũcio tondũ ndiathire na ngari yakwa twathire na tũbathi twa parliament arĩ mũjumbe wa Rift Valley ũkĩa kĩnjĩria Mũmbi you are here na kweli Dama anajua mama yake atega chao gaciarwo koyaga mũtongo gakonga nyina gakonga nyina rĩu nĩ
ticagwo muno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no Ngai nĩ andeithirie. I did a good job. Yes. Wĩra ũtarĩ wa bure kuona rĩu. Koguo na gĩcoka kũnjokia wabici gũkũ nĩ anjĩtire mwaka ũmwe na nuthu mbere ya tũrĩkie tamu itũ. Na ndiĩre mũndũ akĩnjũria ũtigarĩtie ihinda rĩigana atĩa. Ngĩmwĩra mwaka na nuthu na mũndũ etĩkĩrĩtio maita merĩ ndũgũkĩnjokia. Akĩnjĩra nĩkĩo ndagwĩta wambĩrĩrie gwĩciria gũcokia meciria maku na gũkũ. Wĩra nĩ wakwamire harĩa watigĩire ũgũcoka wabici yakwa. Ngĩgeria kwĩyarĩrĩria. Gũtiathire ũrĩa wendaga. Ngĩrũnda I'm being wasted kũrĩa Tanzania. Rĩu no ndagĩcoka ndiagĩcokire wabici ĩrĩa yakire handshake. Na nĩageretie mĩaka ĩrĩa yothe njũĩ kũrutithania wĩra nake gũcoka na thutha gũkua bũrũri wĩ wothe. No andũ matironaga ũguo. I hope nĩ makwambĩrĩria gũtaũkĩrwo rĩu. Mera gwetereire nĩguo regatirisha gakũingĩrĩra thirikari-inĩ nusu mkate handshake twangana andũ ĩtagia cioro na mĩgeka ngana andũ aingĩ. Na nĩndĩrahoya Ngai mũno tũtikae ta bũrũri kũrĩha ciugo icio no ritũ. Tondũ ona rĩu no ũĩ marakara marĩa marĩ ho atĩ nĩ manyitana no ũyũ wĩho. Andũ mationaga ũhoro wa kũrũgamia bũrũri, monaga ũhoro ũngĩ. No ndĩrahope Ngai nĩ agũtũiguĩra na atwĩke wega. No mũkorwo thĩinĩ wa broad based government. Tũrakĩrutire statement tũrauga tũtiroima. Wetereire tume. Tini. Kwa andũ marakũngũĩra magĩciria atĩ mere matige gwĩciria atĩ maratangathire maroiga matiroima nĩ ũndũ nĩ mekũhe mũnene ũcio gĩtĩo. Nake ũyũ mararutithania wĩra nake nĩ moigĩte gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama ũrĩa mabangĩte. Na tondũ andũ nĩ moigaga no ndũĩ no erĩte ng'ania ngano gũgathiĩ atĩa. Reke tuone. No nĩ ndĩrona atĩ matiroima. Kĩama kĩanyu nĩ gĩkũrũgama kana nĩ gĩgwatũkanga? Tondũ tuonire ngwĩciria kĩorota Oburu Odinga ta mũikĩrĩgĩte kwa ihinda. Kĩama gĩtikũgwa tondũ twĩkuo. We ũmenyage ndĩ founder. Harĩ o ũndũ arabangaga andũ makũnyitĩrĩra. Ndinoiga nĩaraikagia miuje atĩ nĩarotete andũ aigana ũna. Na tondũ ona political parties nĩ ciendaga some political professional management na hygiene. Na hygiene. No ani hygiene nĩyo nyingĩ. Arĩa nini makũhota kũrũmĩrĩra ũrĩa ara-advisaga nĩ tũkũhota kũnyitĩrĩra kĩama kwa muda. Nĩ ũhoro. Hihi tondũ ndakĩona mathaa makwa nĩ mathira wa mbere no ngĩkĩende hiũ gĩtũme ndũmĩrĩri ciaku na tũkĩhoe kwa njĩra nguhĩ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ no mwega na nĩ njũĩ gwacetwo rĩu ningĩ nĩ ngagwĩta tũhũre siasa. No tũgahũra siasa. Tondũ tũngĩmiss handũ ihinda rĩrĩ kũrĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũkĩomoraga. Tũkĩomoraga. Rĩu nĩ ngũtũma rambirambi ciakwa kũrĩ family tuma nao na nĩtũkoretwo nao rĩu ona ndamatũmĩra na Gĩkũyũ rĩ nĩ magũtarĩrio na Kĩnjaruo na ndũkanjĩre atĩ ndĩmahe na Kĩnjaruo no njarie na nĩ njiguaga. No mũnene witũ arĩ arũmĩrĩri na arata ake bũrũri ũyũ nginya kwanyu harĩa warũma
na ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga ũguo. Arũmĩrĩri acio ake-rĩ, nacio mamwĩtĩkĩtie arata ake ta ũrĩa mũciĩ wakwa na nyũmba yakwa arĩ mũrata wa mũciĩ-rĩ, nĩ mahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩa mũnene wakwa, na amwe matirĩ na opportunity ta ĩrĩa ngoragwo nayo ya kũmakinyĩra ona gũkinyĩria bamĩrĩ kũheana pole. Niĩ andũ acio nĩ ũndũ aingĩ ao ona no niĩ maratũma kuga thiĩ uge ũna na ũna. Nĩ njũĩ ũrĩa maritũhĩirwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũnene, na onao tũgeraga o maũndũ-inĩ macio maritũ nao. Nĩ nguoya ihinda rĩrĩ ndĩmahe pole. Niĩ ndĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na nĩkuo ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ODM. Ũmũthĩ nĩ mekwandĩkaga statement kũrĩa gwitũ Rũirũ, Thĩka Christina Garden, nĩho mauma na ibuku rĩao rĩa condolences. Na nĩ njũĩ kuma rũciũ branch office ya Kiambu harĩa Rũirũ, ona chairman nĩ arabanga ũrĩa hagakorwo na screen, tondũ ti andũ othe mangĩhota gũka gũkũ stadium. Rĩu andũ acio othe pole sana, tũraturwo na twĩna ruo hamwe nao. Mũnene wakwa nĩ arĩ arata no ti a kĩama gitũ, na ta chairman waku nĩ mũrata ũmwe wa thĩinĩ mũno wa baba, onake nĩ njũĩ nĩ mũritũhĩre, na hihi nĩ ũmwe wa arĩa mararagia nake na akamwĩra nĩ ndĩroka. Andũ acio nĩ maraigua ta marahenirio, onao nĩ andũ aritũhĩre, na ũhoro ũcio makauga mũndũ ũcio no mũrata wakwa, araga kũnjĩra ma nĩkĩ. So ngurubu icio ciothe nĩ nguoya ihinda rĩrĩ kũheana pole yao na kũmera twĩ hamwe mũno. Ta rĩu gwakwa mũciĩ Thĩka gũtirĩ mũndũ toĩ mũnene nĩ mũrata wa mũciĩ wakwa. Ona rĩrĩa okire kũheana rambirambi augire mũciĩ ũyũ ndiũĩ nĩ maita maigana, gũkũ nĩ njũkĩte maita maingĩ. Ningĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ arahurũkire nĩ okire na agĩũka mathiko. Harĩ mũndũ ũranyandĩkĩire wana kũu kwao aranjĩra atĩrĩ, rĩu werĩ ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũmaka, tondũ rĩu mararia Kĩnjĩrĩmani na ndagĩtarĩ na kũu nĩ maracemania. Okorwo kũrĩ ũndũ ũramũhĩtĩirie rĩu we nĩ gũcukwo ũracukwo, tondũ andũ acio nĩ marĩ itherũ mũno na nĩ mathekaga. Harĩ andũ aingĩ mũno nĩguo ndĩrageria kuga. Ũmenye ona rĩrĩa njĩrĩgĩte kũruci maitũ okire kũmũthika ona kũrĩa na Rumoro. Koguo bamĩrĩ itũ andũ acio othe nĩ ndĩramaugĩra pole, tondũ nĩ manginyĩirie na ũrata ũrĩa mũnene witũ akoretwo na nyũmba icio ciothe nĩ maũĩ. Na nĩkĩo ndagayania ũrata wa kĩama, nawe nĩoĩ gwĩthondekera ũrata ũtarĩ ũrata nĩ ũndũ wa politics, nĩguo arata arĩa matarĩ a kĩama. Na nĩ aingĩ na nĩ meharĩirie gũthiĩ nginya na kũrĩa Bondo onao. Koguo nĩ thengiũ mũno nĩ kũhe ihinda rĩrĩ kũmoigĩra, tondũ onao ũguo ndeka nĩ njũĩ nĩ ndamũigĩra. No nyende hihi kwa njĩra nguhĩ, tondũ kũu mwanake ndakaga nĩ akinyire hihi tu ũkomete bũrũri na njĩra ya mahoya nĩguo tũtĩre. Reke tũcokie ngatho. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ithe wa mũhonokia witũ Jesu Kristo, mwathani witũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩwe mũtugi na wĩ hinya mũingĩ na wĩ tha nyingĩ, na nĩ twendete na wendo wa magegania. Mĩhũmũ ya muoyo ona kwaria na gwĩtwara na magũrũ na gũikara thĩ, noguo twatinda na mĩhang'o mĩingĩ. Hinya ũcio hatirĩ twĩhete, nĩwe ũtũhete. Na twokĩra mũndũ omwe harĩa mũndũ okĩrĩire kona ĩrĩ okĩrĩire, tũgagũthaitha tũgakwĩra tũhe mũthenya mwega.
na noguo wĩkire na nĩ ũtũhĩtũkĩirie ikĩro-inĩ nditũ iria ũrĩa mũru angĩenda kwĩgocithia nacio no ũkarũgama mbere nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ wa andũ a bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ wa ciana cia bũrũri ũyũ, atumia na athuri. Thengiũ Jehova Ngai.